Thutha wa magetha ma kahua ma mweri wa November na December, rĩu nĩ hĩndĩ arĩmi maraharĩria kĩmera kĩa mweri wa gatano. Meharĩria macio megiĩ mũno gũceha na kũhũra ndawa cia kũnina tũgunyũ. Na hau nĩho Maritha Gacambi arĩmagĩria, aturaga mbombo cia kũhũra mĩmera ndawa. Ona gũtuĩka ndathomeire wĩra wa makanika, gwa kahinda ka mĩaka 17, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa arutaga na nĩwe werutire. Ndĩ kũu mũciĩ rĩ, nĩ ndonire anake mokaga magĩthondekaga mbombo. Matonyaga house to house makoria wĩra wa mbombo, ũrĩa mbombo makĩona mbombo cia gũthondeka, na nĩ makoria ya mũciĩ thũku, ngĩmanengera ya baba. Na rĩrĩa mathondekire ngĩona wĩra ũcio nĩ maruta wĩ mwega, ngĩcoka ngĩigua mbeca iria ma cost. Rĩu ngĩona niĩ kaba ingĩambĩrĩria wĩra ũcio na ngĩwenda na ngoro yakwa, na ngĩtua itua rĩa kwambĩrĩria wĩra ũcio. Gũkũ Kĩgumo mwena wa Kĩambu ya Rũgongo, andũ aingĩ nĩ arĩmi a kahũa na nyanya, na nĩ mabataraga kũhũra irio icio ndawa. Rĩrĩa mbombo ciathũka, nĩwe marĩhagĩra, na kwoguo nĩ aikaraga ethaĩte na indo ciake cia gũtura, o ũndũ ũmwe na spare cia gũcenjia. He kĩndũ kĩho gĩtagwo diaphragm, na kĩndũ kĩho gĩtagwo lift, na cio nĩ ithiaga kuma 1,000 nginya 1,500. No rĩu niĩ ngoragwo ndĩna thogora wa tũkorwo tũkĩananĩrĩria na arĩmi, tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Na rĩmwe niĩ rĩthiaga ngakora mũrĩmi ndarĩ na mbeca, ngaruta kĩndũ twetaga barter trade. Mũndũ ũcio agakorwo na mbombo, ngamũthondekera akanegera kĩndũ na nĩ ta ngũkũ. Ngũkũ ĩyo ingĩigua nĩ gũka kwenderia haha kĩbanda gĩkĩ gĩakwa rĩ, ũguo mũndũ ũcio nĩ ta ndĩhire. Nĩkĩĩ hihi kĩmũteithĩtie gũkorwo biacara-inĩ no ihinda rĩrĩ rĩothe? Nĩ harĩ thiri ya wĩra ĩkoragwo ĩkĩheanwo nĩ mwene wĩra. Tondũ ta rĩu rĩ, he mũbira twĩtaga diaphragm. Diaphragm niĩ nĩ hotaga gũthondeka. Mũbira ũcio ndĩwendagia rĩngĩ kuma rĩngĩ 1,800. Rĩu to nginya ningĩ thiĩ ngagũre mũbira ũcio kwa mũhĩndĩ njũke njĩkĩre mũrĩmi. Ũguo niĩ nĩ ngũhota kwĩthondekera niĩ mwenyewe mũbira ũcio. Rĩu ona handũ ha ndĩmwenderia 3,000 ngĩinage rĩ, ngamwenderia 700, tondũ ndiĩ kĩndũ ndakosti. Maritha nĩ ahotete kũgucĩrĩria wĩtĩkio wa customer aingĩ nĩ gũkorwo arĩ mũtumia, na kĩremba gĩake gĩgatũma ehokwo makĩria. Hau gĩbomu ĩno ũranjigĩte haha njĩkaga nĩgetha andũ moke maikarĩre. Ũguo to ya customer, kũrĩ mũndũ ũroka nĩgetha oke one ũrĩa ndĩreka, ningĩ akora mũtumia, ningĩ akore nĩ mũkũrinũ. Ũndũ ũcio ningĩ ũkamũritũhĩra mũno, na nĩkĩo makinya kinya gũkũmbatithia makĩnjeta mũkũrinũ wa mbombo. Ĩĩ, no ngathĩrĩrie wĩra ũcio wake, na njuge nĩ ma nĩ erutanagĩria tondũ nĩ mũtumia. Ati atumia aingĩ mangĩhota gwĩka maũndũ ta mau. Na nĩ tuonaga nĩ ũmwĩkaga wega, tondũ twamũrona nĩ atwĩraga mũciĩ wake ateithagio nĩ mbombo. Na tũkona nĩ ma ndangĩruta wĩra ũcio kahinda kĩnene na ategũteithio nĩ mbombo. Nĩ thiaga ngathondeka mbombo kinya ngarokera mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ mbombo icio nĩ nyingĩ. Ũguo he mũthenya no thondeke ona mbombo 10, no nĩ iraringana na mũrimũ wa mbombo. Wĩra ũyũ nĩ ndĩwendete. Ona ndiraigua ta ngũũtiga, nyonaga ta rĩguo hihi ngaruta kinya hihi ũkũrũ-inĩ wakwa. Tondũ niĩ ndĩna ciana igĩrĩ, na nĩ hotete gũcithomithia kinya form 4, na ngamatwara courses, na makarĩkia, rĩu me wĩra. No na gũkĩrĩ ũguo, wĩra ũyũ wake ndwagaga moritũ, ta mandũ kwaga kũrĩhĩra mbombo ciarĩkia gũthondekwo na ngĩgũcerithĩria marĩhi. Tau thito yakwa ĩna mbombo nyingĩ mũno, ingĩ cina mĩaka 6 ĩyo ndĩnayo gũkũ. Hĩndĩ ciothe atananengera customer mbombo, no nginya angĩmĩkĩra maĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ĩrahũra. Gũkũ Kĩgumo, Maritha oĩkaine ta mũkũrinũ wa mbombo, na eta mũtumia arũgamĩtie mũciĩ wake na ũthondeki wa mbombo, kĩonereria gĩa atĩ wĩra nĩ wĩra. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kĩgumo, kaũntĩ ya Kĩambu, ngĩetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.